kupata faida iwapo hukuweza. Thegi ya Kenya gũtabania mbĩtĩka icio mwaka mũhĩtũku kũrĩ Harambee Stars mahotire Zanzibar kĩama kĩrĩa kĩramataga mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF maugĩte matirĩ na kĩgĩna gĩa gũtabania mbĩtĩka cia mwaka ũyũ. What we have decided to do is that we are cutting down on events. We're cutting down on events. So we are not going to host Cup of Nations for women, as I've explained. And we are also not going to host Sekafa Senior Challenge this year. We are not going to ask for any events anymore until such a time that Kenya will have the stadium ready. Oho Nick Mwendwa nĩoigĩte atĩ Kenya ndĩgũkorwo ĩgĩtabania mbĩtĩka cia kweherania cia gĩtarũ kĩa Afrika mwena wa Nyarari kumana na wagi wa iharo nginyanĩru, akĩũria honge itiganĩte ministry-inĩ ya mathako kwĩhĩka nĩguo gũtigĩrĩra Kenya ndĩnorwo nĩ mĩeke mĩingĩ ta ĩno. Kenya would like to host, but CAF is saying Kenya is not ready to host. Why had we applied? We had applied because the third nation in that tournament is going to qualify for Paris 2019. Oho Nick nĩamenereirie gĩko kĩa macambĩki AFC Leopards Jumamothi hĩtũku rĩrĩa mahotirwo nĩ Gor Mahia mbĩtĩka-inĩ cia Mashemeji Derby. We have asked Sports Kenya to get it ready. The team will have a meeting tomorrow to inspect, then we'll pick it up from there. I am not worried about where people will sit in this Ghana game. The whole upper part of the stadium is concrete and still we sit on it. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩa timu ya bũrũri Harambee Stars marethagathaga mbĩtĩka-inĩ cia kweherania cia gĩtarũ kĩa Afrika mwena wa arũme rĩrĩa Harambee Stars makanyita ũgeni Black Stars kuma bũrũri wa Ghana mweri twerekeire. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.